Ndirakwĩria mũrata na mũthikĩria wa rũgaroma na mũthani ogocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie na tũmanĩrie kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Ngai mũtũhingũrĩre mĩrango, ĩyo nĩyo theme ya mwaka witũ wa 2022, tondũ nĩ tũrehoka atĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ athiĩte mbere itũ na maũndũ marĩa tũtũraga tũmũhoyaga matanya twanakorwo twĩ namo nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango na nĩ tũkuona ũhotani wake ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndetĩkia nĩ ũthiĩte na mbere kwĩra Ngai mĩrango ĩrĩa ũngĩenda akũhingũrĩre. Nĩ kũrĩ andũ maratrust Ngai nĩ ũndũ wa mĩrango ya kĩmbeca, financial breakthrough. Iyo nĩ prayer request ricivĩte, na ndĩratrust Ngai nĩ ekũrathima wĩra wa moko maku, nĩ ndĩratrust Ngai nĩ ekũrathima biacara ciaku, nĩ egũkuonekanĩra na njĩra nene tondũ nĩ Ngai mũhingũri mĩrango. Nĩ kũrĩ maretĩkia Ngai nĩ ũndũ wa kũhona, andũ makoretwo makĩbatũmĩra mĩrimũ ngũrani, na ndiretĩkia Ngai atĩ nĩ egũka nĩ egũgũkora na nĩ egũkuonekanĩra na njĩra nene. Irahe mũndũ ũraheaga testimony ũrĩa koretwo na medical condition gwa kahinda karaihu, na ũrĩa Ngai aratambũrũkirie guoko gwake na aramũiguĩra tha, aratuĩka wa kũmuonia, aranjĩraga niĩ kiumia kĩgima ndikoretwo na thĩna ũcio na ndetĩkia nĩ ũrathire. Reke ngwĩre ta ũrĩa Ngai witũ atũraga muoyo nĩ ekũhingũra mĩrango. Nĩ kũrĩ maratrust Ngai nĩ ũndũ wa mĩrango ya family, reke ngwĩre ũyo no mĩrango Ngai ahingũraga. Maandĩko ma Ngai marauga atĩ nĩwe ũtũmaga to settle into families, na reke ngwĩre thĩinĩ wa wega wake na ũtugi wake nĩ egũkũhingũrĩra mĩrango ĩyo. Tuthiĩ na mbere gwĩtĩkia, tuthiĩ na mbere kũhoya, na ũririkane message tũtigetĩkĩre gũthangania. Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango ĩyo. Nĩ kũrĩ mena ciana na nĩ maratrust Ngai amahingũrĩre mĩrango ya cukuru njega, mahĩtũke igeranio ciao. Nĩ kũrĩ marathoma na nĩ maratrust Ngai nĩ ũndũ wa career progression. Ĩyo yothe nĩ mĩrango, na reke ngwĩre nĩ tũrahoya na nĩ twĩtĩkia Ngai nĩ ekũhingũra mĩrango ĩyo. Ila nĩ tũronire tutige kũrera na connection atĩ wĩna Godfather handũ kana wĩna connection ũrĩa thĩinĩ wa kambuni, tondũ nĩ retaga andũ down. Mũndũ angĩgũteithia akoragwo akĩũria kĩũria gĩkĩ, what is in it for me? Na amwe aitũ twanagwa magerio-inĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka andũ. Maandĩko marauga atĩ mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Ngai ahũthagĩra andũ, andũ tiyo source, Ngai nĩyo source itũ. Na mũndũ akũrathima na gwĩka wega, ĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ ahũthĩrire mũndũ ũcio. Ũguo reke twĩhoke Ngai na ngoro citũ na tũtige gwĩtirania na ũũgĩ witũ. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore rĩrĩ, ũrĩa Ngai okaga kũrĩ ithuĩ atarĩ direct. Maita maingĩ Ngai agĩũka kũrĩ ithuĩ ona nĩ okaga hana mathĩna, agoka hana tarĩ kĩgio, no reke ngwĩre no okaga na nĩ acenjagia rũgano rwitũ. Ũngĩthoma maandĩko closely no wone atĩ ti maita maingĩ Ngai aceragĩra andũ direct. Atĩ agoka atĩ nĩ niĩ haha ndathiĩ kwa ng'ania, aca akaiga atĩ no, Ngai ndarĩ akorwo direct. Maita maingĩ okaga tarĩ kũhĩtũka arahĩtũka. Ndikana ũririkane mũthuri wetagwo Ibrahimu, tũthoma Kĩambĩrĩria 18, aikarĩte thĩ mbere ya hema yake akĩona andũ atatũ makĩhĩtũka na riũa rĩakanĩte, akĩona andũ ana matiramwarĩria maroka mehetũkĩte. Na reke ngwĩre maita maingĩ ũguo nĩguo Ngai okaga. Aburahamu akiuga aca haha rĩ ndikũrĩa marigũ na ndigwĩka atĩa na nĩ ngũtake advantage ya opportunity no. Akĩmera athuri, ĩkai atĩrĩrĩ, nĩ ndĩramenya nĩ kũhĩtũka mũrahĩtũka, no ingĩrai gwakwa mũke mwĩthambe magũrũ, mũheo kanyamũ, mũrugĩrwo kanyamũ mũrĩe, ona mwarĩkia no mũthiĩ na mbere na thabarĩ yanyu. Akĩmaringĩrĩria na maandĩko marauga magĩkĩingĩra. Nĩ ũramenya kũingĩra kwa andũ acio atatũ, kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria gĩa kũrathimwo kwa Ibrahimu, tondũ gwakinyire handũ andũ acio matanathiĩ makĩmwĩra kahinda ta gaka mwaka ũkĩte Sara nĩ agakorwo na mwana wake. Nĩguo oigire kahinda ta gaka mwaka ũyũ ũkĩte. Na reke ngwĩre ũguo nĩguo Ngai arathimĩre Ibrahimu, tondũ Abrahamu nĩ atekire care ya opportunity ĩrĩa Ngai amũreheire. Yes, andũ acio makĩrĩkia matiagĩthiĩ na mbere na thabarĩ yao. Rĩu ũngĩgĩthiĩ Genesis kana Kĩambĩrĩria 19 rĩ, matiagĩkinya Sodomu, makora Jamegi na nĩ relative ya Abrahamu aikarĩte gĩtĩ-inĩ. Ũmwe nĩ atigwo ũguo nĩ araika erĩ mathiĩ Sodomu, nake Loti harĩa arona andũ makĩhĩtũka akiuga aca ũyũ ti ũndũ wa kawaida, haha hena kaũndũ, andũ aya nĩ ngwaria nao. Anakĩaria nao akĩmwĩra athuri nĩkĩ, kaĩ mũtũrona nĩ gũtukire? Makĩmwĩra aca nĩ tũramenya nĩ gũtukire, tũrenda gũthiĩ kũrara. Akĩmwĩra aca ũkai gwakwa. Reke ngwĩre
nĩ kũrĩ mĩrango mĩingĩ mũno Ngai arenda kũhingũra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yaku, no ĩmwe gũkehana ĩkũrũthĩtwo ta inconveniences ĩrĩ kana tarĩ mathĩna. Ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ wathiĩ kũrugĩra mũndũ cai kana kũmũgũrĩra kana nĩ wathiĩ kũmũrugĩra ndina nĩ wamũtwara gwaku nduonekaga wĩ mũhũthũ. No reke ngwĩre ũguo nĩguo Abrahamu na Loti mekire, nakĩo kĩrathimo kĩao gĩgĩtuĩka gĩa gũkinyanĩra. Nĩ kũrĩ mĩrango Ngai arenda gũkũhingũrĩra, my brother my sister, no nginya ũmũhoe ahingũre maitho maku ma kĩroho, nĩgetha maũndũ marĩa angĩrehe your way mwaka ũyũ ũgĩthiĩ na mbere ũtuĩke wa kũmona no matikĩre advantage. Ngai maita maingĩ ndokaga kũrĩ ithuĩ kũhingũra mĩrango directly, okaga tarĩ kũhĩtũka arahĩtũka. Ona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ no ũririkane arutwo arĩa mathiaga wetagwo Emmaus thutha wa gũkua kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, na Jesu akĩmanjĩria onokorwo matiamenyaga nĩwe. Maandĩko maraiga rĩrĩa makinyire Jesu akĩonekana ta arenda gũthiĩ na mbere, he pretended to go further, nĩguo maandĩko matũrathime kũrĩa Luka. Na reke ngwĩre aya arĩa makĩmũringĩria makĩmwĩra aca tũtingĩũka thabarĩ ĩyo yothe ũcoke ũtũtiganĩre, ingĩra irume kanyamũ ũcoke ũgĩthiĩ na mbere. Na rĩrĩa maingĩrire Jesu agĩtake over, akĩoya mũgate akĩũrathima, na reke ngwĩre akĩmaringĩra kĩama gĩa kũmahingũra maitho na makĩmenya Jesu nĩ mũriũku. My brother my sister, nĩ opportunity irĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũtrust Ngai ahingũre maitho mwaka ũyũ, nĩgetha ũcio nĩ tokorwo nĩ customer gũka wĩra-inĩ waku yũrona tarĩ o customer ordinary, no reke ngwĩre Ngai nĩ ekagĩra ũndũ thĩinĩ witũ ũkaigua ca ũyũ ti mũndũ ordinary, ũyũ ti ũndũ ordinary, ũgatĩki kia ya ka opportunity, no kona Ngai agĩkũringĩra kĩama. Na rĩkorwo Ngai atũteithia tũhandwo andũ arĩa othe megũ cross our path mwaka ũyũ twĩna ũhoro wa wendo mũingĩ, twĩna ũhoro wa tha nyingĩ na wega mũingĩ, na nĩ tũkuona Ngai agĩtũhingũrĩra mĩrango. Na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwethe kũrĩ Ahĩbĩrania 13 mweri-inĩ wa mbere na wa kerĩ, ikaragai mwendaine ta ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũtikanariganĩrwo nĩ gũtuga ageni, nĩ ũndũ andũ amwe tondũ wa gwĩka ũguo mananyita araika ũgeni matekũmenya. Nĩ kũrĩ araika aingĩ mũno Ngai arekereirie mwaka wa 2022 gũkũhingũrĩra mĩrango, no rĩu we nawe trust Ngai atĩ Ngai nĩ ekũhingũra maitho ma ngoro yaku. Ona wamona tiga kũmatreat tarĩ ordinary, wone Ngai akĩhingũrĩra mĩrango. It is just one connection you require. Ngai ahingũre mĩrango, wone gĩthima ũtũrĩ ũnyuagĩra gĩthima kĩu. Na ihoya ritũ nĩ atĩ Ngai nĩ ekũhingũra maitho maku, ona tũgĩtĩkagia Ngai ũyũ nĩ mwaka wa gũtũhingũrĩra mĩrango, ũyũ nĩ mwaka witũ wa gũtugana, ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũhandwo andũ tarĩ na attitude na makoro, ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũhandwo andũ na gĩkeno na wendani, tondũ reke ngwĩre acio Ngai nĩ amahũthagĩra na agatũhingũrĩra mĩrango harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tokorwo nĩ connection ĩmwe waheirwo nĩ Ngai. Na reke ngwĩre andũ arĩa ũgũtreat wega mwaka ũyũ Ngai nĩ ekũmahũthĩra nĩgetha akũhingũrĩre mĩrango ĩrĩa ũtũraga ũmũtrustaga kũhingũrĩre. No gĩtĩkĩra care of today, no ngĩenda, no ngĩonia concern, wone Ngai agĩkũhingũrĩra mĩrango. Amwe twanatuga araika nĩ ũndũ wa gũtuga ageni. Ngai arotũteithia, ndakoragwo direct, no twamũhoya nĩ ekũhingũra maitho maitũ na nĩ tũkũmuona. Reke tũhoye. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ maita maingĩ rĩrĩa ũroka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no wage gũkorwo wĩ direct, no nĩ watũririkania atĩ tũngĩtĩkia ya opportunity iria tũheaga Mwathani nĩ tũkuona ũgĩtũhingũrĩra mĩrango. Abrahamu atĩkire kĩa ya andũ atatũ onire makĩhĩtũka, ũkĩmũrathima na kĩrathimo kĩa Isaka. Loti atĩkire kĩa ya andũ erĩ onaga makĩingĩra Sodomu, na ũgĩtuĩka wa kũhonokia muoyo wake kuma gũthira, ũgĩtuĩka wa kwĩguũrĩria kũrĩ andũ erĩ arĩa makũringĩrĩire ũingĩre nyũmba yao Emmaus, na Mwathani ũkĩonithania kũrĩ o. Ndahoera my brother na my sister igũrũ rĩgiĩ mĩrango ĩrĩa mangĩenda ũmahingũrĩre mwaka ũyũ, tondũ nĩ kũrĩ araika ũramatũmĩra. Hingũra maitho mao ma kĩroho nĩgetha mangĩtuĩka gũkuona matĩkikia ya maũndũ marĩa ordinary, nawe ũtuĩke wa kũmonekanĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa extraordinary. Tũhe ngoro ciũrĩtwo nĩ tha ciaku na wega waku Mwathani, na nĩgetha tuone ũkĩruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũrakwĩhoka atĩ nĩ ũgũtũhingũrĩra mĩrango, tondũ nĩ gũtũgũtĩkikia ya maũndũ marĩa ordinary ũgũtũtũmĩra. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho, thengio nĩ gũtwarĩra na gũtũmĩrĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhaya na twetĩkia.
Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kwĩrorera. Thank you so much. Waja famũrũ Ngai nĩndakena nĩ gũkuona. Josephat Kimani wĩ kĩrathimo my brother. Ngai agwĩke wega. Gladys no tũrahoya na reke ngwĩre Ngai nĩarahingũra mĩrango ĩyo. Take care of the ordinary. Esther Kings, my sister, Ngai akũrathime nĩndakena nawe nĩ gũkuona. Julius Kamau Njoroge, Ngai mũhingũri mĩrango, hingũrĩra mĩrango in Jesus name. Na nĩekũhingũra mĩrango tondũ nĩ mũtugi. Na Esther Kings, amen, amen. Nĩ ndĩmwendete andũ a Ngai, mwĩ kĩrathimo, Ngai amwĩke wega, nĩ ngocaga na ngakenerera Ngai nĩ ũndũ wanyu. Na ndaheo prayer request nĩ hoyaga. Nĩ ndĩmwendete ndĩmũhoyagĩra mũtinde thayũ na Ngai amũhingũrĩre mĩrango ĩrĩa mũrehoka kũmũhingũrĩra mwaka ũyũ wa 2022. Tindei thayũ, Ngai amũrathime. Asanteni sana, thank you.